Mobile gai ya moya nano, mage ugairu ama megose, mage karade pole na kujua, mage soka mayokera koina, asio matia kenire Jehova, mate tire masokyo Misiri, na mage tara nyama kiora ko, kiri merogo ere na iratu.
manina na nderisoko aremi guai kana moikale ikorai matu kana moike otire wana mwelo kete kai maiguru ukwero tiga uria bwerirwo tene naguo thikuria waikurukire igura imwoiga niawamukira magendo na ngai ndacokire kwarana ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kai maiguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene Kaliria manyarirago yothinkuna itikio ciahotanire mwakio kiagithio inya watatu makiumira ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kai maiguru ukwirwo tiga uria bwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kai maiguru ukwirwo tiga uria bwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kai maiguru ukwirwo tiga uria bwerirwo tene Filas TV Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai. Na hinya wa Ngai witu uri hamwe nani ni tondu Ngai ni ahotanĩire. Korwo ni kuri hinya ungi andu mahuthagira, korwo ni kuri uhoti ungi andu mahuthagira, korwo ni kuri mwihoko ungi andu mahuthagira, ni njui andu aingi mangiana divert. No tondu gutire hinya kana uhoti ungi tuhuthagira tiga wa Jesu Kristo, nikio tugutura tugaga twina thayo wa Mwathani na twina gikeno kia Ngai na twina utugi wa Ngai. Gutire thayo ungi ungioneka kundu kungi, gutire utugi ungi ungioneka kundu kungi tiga o hari Ngai. Thinwe kigeria gwetha thayo kundu ni wagaga. Yageria gwetha thayo uhoini wa mihianano, yageria gwetha thayo dhahabu-ini na fedha-ini nduonekaga. No thayo umanite na kuri Ngai ni wonekanaga na ni mwega. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Filas TV Murata wa Ngai, na twi thiini wa tungata uria tuhetwo ni Ngai ni hamwe nawe wa Mahoya Ma Hwa-Ini, nigetha twambararie Ngai, nigetha tugoce Ngai,
na nigetha twihoke Ngai, nigetha tugie na kiambiriria kiega tukuingira mahoya-ini, nigetha turie rutha Ngai ambaniririe hamwe na ithui, tukimenyaga gutiri kundu kungi thayu ngioneka kana gikeno kingioneka tiga o haha kigongona-ini giki kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe, na tukirikia kuhoya tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 4 nigetha turikie. Hinya waku ni utuiganite, na wega waku ni utuiganite, Jesu kigongona githeru. Gutiri kundu kungi thayu wonekaga tiga hariwe, gutiri kundu kungi gikeno kionekaga tiga hariwe. Andu manageria gwetha thayu family-ini no thayu kaga, andu manageria gwetha gikeno family-ini no gikeno gikaga. Ngai kigongona kia matu-ini torio turaga muoyo, andu manageria gwetha thayu biacara-ini ciao no thayu kaga, andu manageria gwetha thayu mbeca-ini na thahabu na fedha-ini no thayu cio kaga. No hariwe ni hari thayu na ni hari gikeno, hariwe ni hari utugi. Ngai kigongona kia matu-ini, ni thengiu Jesu kigongona githeru, ni thengiu ni tondu we nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahoya unjiguirire tha na witikire gutwarana hamwe nani hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ni njui korwo ni thini werorio ndingiri muoyo, ona korwo ni andu aria metuaga ariu na ari ithe witu na tio ndingiri muoyo, ona aria mehithanagia na ritwa riaku Mwathani nigetha marie na manyue korwo nio marorio ndingiri muoyo, no ndi muoyo nigetha ngugocithie na ngutiithie. Ndi muoyo nigetha nyambararie ritwa riaku ni tondu ni uri uhoti na ni uri hinya. Ni ndakwambararia muno Ngai wa iguru, na ni ndagutugiria muno muthamaki wa thamaki. We wi Ngai hamwe nani hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Itikira kurwa mbara ciakwa ciothe unyite guoko na uhotanire. Itikira kuririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, umanyite guoko urwe mbara ciao ciothe no mahotanire. Itikira gutuiguirira tha ni tondu ni uri hinya muingi na ni uri uhoti muingi. Ngai kigongona kia ma, kigongona gio thingu no theru, kigongona kia Ngai mutura muoyo, we wi hamwe na ithui hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni uri thayu na ni uri gikeno, uguo mwena waku mundu ni aiganagira, ritwa riaku rirotugira. Twi kigongona-ini giki Mwathani nigetha tukwambararie na tugutiithie na tukugocithie maundu-ini mothe. Hinya waku reke wonekane, utorania waku reke wonekane. Reke Ngai kigongona kia matu-ini ndigakorwo no hinga ndi kigongona-ini giki, reke ndigakorwo ndina waganu wa muthemba wothe ndi kigongona-ini giki. Reke ndongorio niwe na undeithie na umenyerere, na tondu ni uri hinya na niwe ui ruo ruo thinjiri, ni tondu niwe muthinjiri munene, ruwirira uthinjiri uria wikirite thiini wakwa na uria unjitite naguo. No misuse ni andu, no uhuthirwo uru na no uhuthio, no we ndungiuhuthia ni tondu niwe muthinjiri wa thinjiri. Ni thengiu Ngai kigongona kia matu-ini, ni tondu we niwe Ngai uria tuguturira na Ngai uria tugutungata. Twi moko-ini maku hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi, tukienda gukwira wambaniririe hamwe na ithui, no twarane hamwe na ithui. Jehova muthamaki wa thamaki, ni turenda gutaukirwo niwe muno, ni turenda gukumenya muno makiria, na ni turenda gutwarana nawe muno makiria. Utauku wa maundu mahinda-ini maria turi ni turaubatara, ugi wa mahinda-ini maria turi ni turaubatara, na nikio twerekereirie moko-ini maku. Ni turugamite na ibuku riri ria Danieli, na ni tugite na ugi muingi na tukagia na umenyo muingi, ni tondu nduri undu tuhithite ndundu. Ni tutaukitwo ni athamaki aria uria mahana, ni tutaukitwo ni utungata waku uria utari na uria uhana, ritwa riaku rirotugira. Tugithie na mbere na guthoma kiugo giaku, Ngai huthira ta kindu giaku kia wira. Thino ingiurio ingienda tukorwo tukifail hamwe na andu ayo, no ni thengiu ni tondu ni utunyitagirira, no kareka tumiranie ngoro nawe, na tumiranie ngoro na ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu, ona ciana nyinyi. Ngai kigongona kia mo kareka tumiranie ngoro na utungata-ini uyu,
ugatuhuthiria murigo ugatuhuthiria wira ni thengio muthamaki studio no ĩ moko-inĩ maku mwathani ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Ngai wakwa mwathani wakwa ruta wĩra hamwe na ithuĩ na hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane kiugo gĩaku reke gĩtũtongoria rĩkĩo wega no tugi waku reke itutongoria rĩcio maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ tũtirĩ haha tũcindane na mũndũ ona ũrĩkũ tũtirĩ haha nĩ tondũ wa competition Ngai twĩ haha nĩgetha tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku twĩ haha nĩgetha twanĩrĩre tuge thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo twĩre andũ moime methare mahonoke moime waganu-inĩ na nĩgetha makwĩrirĩre mũno nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia tũhe kwĩhokeka no tũhe ũtugi waku twĩ moko-inĩ maku tũkĩruta wĩra ũyũ na tũgĩkũgoca mũno wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire mũthenya wa Jumatatũ na nĩ ũrehanĩte na ithuĩ nĩ tuonete ũgitĩri waku na tũkona ũgĩtũgitĩra nĩ tuonete ũtũtoranĩirie na nĩ tuonete ũtũhete thayũ na gĩkeno ona mĩciĩ-inĩ itũ no wonekanĩte nĩ ũhete ngoro ici citũ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra biacara-inĩ citũ nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera ũguo wĩ Ngai mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo muthamaki no ũtũmenyereire twĩ thĩinĩ wamo na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtũririkana ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũthura tũthurĩte na ũgatwamũra reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia ngoro yakwa ĩriragĩria muoyo wa tene na tene nĩ tondũ mbeca iria andũ mateng'eranagia nacio nĩ cia gũthira ũtonga ũrĩa andũ mateng'eranagia naguo nĩ wa gũthira no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira na gĩtigũcenjia nĩ wega kwamba kũmathia ũthingu na ũtheru ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ũgũtũkirĩrĩria gũtũrathima namo wĩhokeku nĩ waku na thani ciaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nawe wĩ Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku
hota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ aroneneha muno. Watinda kũ mũthĩ? Kana ndũkwenda kũũrio kũrĩa watinda Esther Karanja? Ũtũnganĩte na andũ aigana mũthenya wa ũmũthĩ? Ũgeithĩtie andũ aigana ũguo rĩngĩ na moko? Bwana asifiwe sana. Ana Wambui watinda kũ? Bwana asifiwe sana. Kũrĩa watinda atĩa? Nĩtuoragio nĩ aciari. Uma kũ Githiri? Kũu watinda ũthiĩ ũrĩ okuo. Ndĩrikana nĩ mwakorereire mbara icio. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Hau uma rĩ, ũmenyereirwo ho na wahotanĩrwo ho nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ ũgũikarĩte o wĩra ũrĩa ũkũrutaga o kũrĩa watinda, menya nĩ ũtugi na tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguonaga ona gũkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria na andũ nĩ wega. Mwathani arogocwo. Hau watinda no ũigue, no wone, no gwĩkĩke. Mwathani arogocwo. No gwĩkwo na wĩ ũhĩtũkĩrĩrwo. Njĩra iria Ngai akũgitagĩra nacio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcimenya na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũci understand. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ thimũ ndaria nayo na nĩ yatũma njũrie kĩũria kĩu. O rĩu ndigĩtie ndagĩka 15 na nyuma gũkũ studio. Ũira nĩ atĩrĩrĩ, tuma na thayũ, twatinda na gĩkeno, mwĩrĩ
wa muthuri wakwa nduri handu guturaga ndoima na thina but arwara na twathie thibitari gwatuika no admitirwo ni mutumia uraruta wira wa muthuri nekugite umuthide kuma nyumba tondu ni holiday ajuria kana ni kuhuthiire mundu atinde na thayu acoke hwaini one thina ni kuhuthiire mundu atinde na gikeno na hwaini akue ni kuhuthiire mundu atinde na thayu na nyumba yake na hwaini gukorwo ni kuoneka thina lucini tuokira niwe hoithirie lunch tukiria niwe wahoithia no igikinya githaa gia thaa 10 na nuthu thinacara muthuri wakwa arwara mwathani arogocwo na ndona kiuria kiu ni kiritu tondu kirorio ni mundu wina ruo no kiandirikania atiriri ariu na ari ithe witu ona gutinda na thayu wa Ngai kuria watinda na nginya ndagikaini no gakorwo na thayu wa Ngai no gima wa mwiri sana mahinda maria turi ni kugoca Ngai tutiratigirio mihomu ino ni tondu wa ndungi mihomu ino turamitigirio nigetha tugoce Ngai na twambararie Ngai tutiraheo hinya wa mwiri nigetha tuthie tukarwe asa turaheo hinya wa mwiri nigetha tugoce Ngai mwathani arogocwo riboti iria tukuigua kana maundu maria tukureherwo ni matuikage ma gutwikira hinya uthamaki-ini wa Ngai tukenyihiria Ngai muno na tukagoca Ngai muno ariu na ari ithe witu menya uyo tigithukanitio na maithori ni kuri angi maigirio maithori-ini ni kuri angi maigirio maithori-ini uguo Ngai witu akuririkane na akuhotanire na riria warahuka uguo ono tindite atia ona wi munogu atia waririkana wina hinya ira Ngai ni thengio ira Ngai ni ngatho Ngai witu ni mwihokeku na ciuringi ni turagio ringi ukarigwo ukomba gucokeria mundu atia ihinda riu tondu ena ruo mwathani arogocwo ni twahoya na ngoro ya madamu ucio gwitagwo Nyambura ni tondu wa muthuri wake Njoroge na kiuria kiria njuria ni atiriri kigongona kienyu no gitikire kungitira ona itari wakio he maundu uthikagiririo kaigua ngoro ni yatukanirwo no muhote kunduirira undu muthuri wakwa tegukua ona itari wa kigongona kienyu ni ndirari umwe wale matenda guthikiriria ihujio online no ndereherwo we ni mundu guthikagiriria online o inyue horira bishop uyu umuhe uhoro ucio Bwana asifiwe sana dana hitha ni dida thikiriria na no icirie atiriri uiguitwo Kenya yothe ni dida kuigua ona dida kuona ndareherwo we dida gukorwo we dida kuroro muthenya ono mwe ona dio ithe office ni ndu na wahota gwiciria atiriri uikaine nginya Bwana asifiwe sana ajira ni uira wa madi damu igwe na dida thikiriria githomo online ona ndiri deda no riria ndahurira my friend murata wakwa wa hakuhi ajira hurira bishop uyu na ni mukuhoya nake riu kiuria kiuma kiritu ni ugwitikira kugitira na kugitira family yako na itari wanyu
Bwana asifiwe sana. Tondu ciana ni kurira irarira, mutumia ni kurira ararira, muthuri thibitari me hau makiraga dadi wao, dadi amka. Dadi kumbuka hatujaenda shule. Tunangoja kuingia shule. Dari waterere. Uguo ona gutinda na thayu ni Ngai. Uguo na gutinda na gikeno ni Ngai. Uguo na gutinda na kugomana haha ni Ngai. Ndamwira kigongona kia Ngai gutiri mundu gitagitagira. Mundu weririria. Na nitwahoya muno na ndetikia Ngai ndamatiga kumaka. Ona muthuri ndegukua. Ndona atiriri andu a Ngai tutikubatara kuhinga mirango. Onawe gwaku mucii na hari uriri, to andu aria makui na aria marakugeithia na aria uracemania nao, hingura murango. Nihe guka mundu munyotu ni tumai, mukundie tumai turia wina tuo. Nihe guka mundu muhutu arabatara kenyuka mugate, tiga kumuthinikania, munengere kamugate. Nihe guka mundu mutengerie urenda kiande gia kuririra na ndari nakio, munengere kiande kiu aririre. Mwathani arogocwo muno. Ajira ndanengerwo ni mundu umwe waku very active thiini wa woro-ini yanyu ya YouTube. Mwathani arogocwo. Na ndakigoca Ngai muno tondu ndanatwarwo irima erekerio haria hari na utheri. Ngai ariria ngoro ino yakwa kuhingura murango. Tondu ni guguka maruo maingi matu-ini makwa ona matu-ini maku. Ithara ruo ru ari na rithe witu. Honokia ngoro iyo. Nyitirira muoyo ucio. Nikiuria kingioneka giki huthu no ni kiritu. Kwanyu ri ni muhonokagia andu matari anyu. Ni munyitagirira andu matari akigongona kianyu na mahoya. Mwathani arogocwo. Mundu wi muoyo ni mukwira mutharabaini na thakame ni itikite iguru riake. Mwathani arogocwo. Uguo ni wega haria watinda ugakoragwo na ugi wa kumenya no umirirwo ni undu uguikie kigeranio-ini kiritu muno. No muhotani ni Jesu Kristo muru wa Ngai. Na ni muthenya ugatinda wega onawe nduma na stress riu ngwiharagirio kahora wingire mitambo-ini. No utanathi kuingira ri ona utanaingira bafu ri ikiu kiundu kiritu. Ugathikiriria maithori ma ciana ukamaka. Ati taigua uria ciana iririre twi thibitari. Mwiritu wakwa aramwira dadi usikufe sijaingia college. Ukumbuke na ngojea kuingia college. Dadi tafadhali usiende. Damera ona ningukira ciugo icio ciao hinya. Na gutire kundu kurathio. Na ni muwi kwi murango ungihota kuhingira mundu we wa daimono. Ndukeire na ndukae kwinyarara. Mamkaro na Mirigitu na Milka Gitau kwi murango na Lois Mwehaki na Stanley Monye. Kwi murango ungihota kuhingira mundu
wa saitani uhinguritwo ni saitani na gukamenyeka uyu ni mundu uragucia ingirire murango ucio na we uhote kuuhinga to nginya uhingo ni mutungatiri menya we wi mwamure na wi muthure menya we wi mwamure na wi mwitikiriku maitho-ini ma Ngai menya we wi mwana mwende na wi mwana ungihotanirwo ni Ngai na tikuga Ngai ndangikuigua herori Ngai egwikira andu ake no thikiririe muno na rori ruru rugukorwo rwi ruhithe na ni rukuhithwo muno ruria mbururukaga kana ruri menyekaga ni aria mari na ruri ta rwaku na aria iguru ria rekereria mari a ruri rwaku mokira moko-ini maku nigetha mathare na mahonokerio moko-ini maku ni Jesu Kristo gwi ciana nyingi ciena ruri ta rwaku rwa thakame ya Jesu Kristo no ni maiyetwo maiyo ni ngoma ni mekwerekerio moko-ini maku ugwika atia nao kuri athuri aingi kuri atumia aingi mena ruri rwa thakame ya Jesu Kristo na ni amatu-ini no ni magucururukirio muno ni daimono na ni mekugererio moko-ini maku ugwika atia nao ni kumera we nduri mutungatiri na we nduhoyanagira Bwana asifiwe sana mutumia ucio njira atiriri mutumia ucio akihe namba yaku to ni tuhoire na akinjira ati ni ndahoya hakwa no ni gukunengera mutungatiri witu akuhoere na hindu na ni mundu na itaramenya mwathani arogocwo ndona ni ekurutite wira wake ni ekurugamite na family iyo na ni arutite wira Bwana asifiwe sana ndera Ngai ni thengio tondu na courage iyo ya mundu gukinyirirwo niguo ni ndakinyia haria ingihota ndakuonia njira nginya haria njui hau hangi ndiui no ni hari ungi ui kuma hau nginya haria turathie leke nake atuonie Bwana asifiwe sana na undu ucio wanduta atiriri githomo kiria turathoma haha ariu na ari ithe witu tigia tuhu tigia tuhu urutani uria roho wa Ngai aratuthomithia ti wa tuhu kiugo kiria Ngai arekira tunui-ini twitu tigia tuhu ni tondu wa mwana wa ithe witu cio kwiyitikia Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime ndungata cia Ngai na mwike wega na muruirire na muhotanire na Ngai akunyite guoko na gutongorie na mundu uria kurehwo moko-ini maku ruta wira uria Ngai eguguteithia umurutire Bwana asifiwe sana ni kuri ungi urabatara kiugo acokie muhindo nyumba atige kwiita ni kuri ungi urabatara kiugo na niwe wi hakuhi nake acokie dawa nyumba atige kunyua dawa yurage ni kuri ungi urabatara kiugo oime kioho-ini kia depression na wina kiugo giake ndukanae kuhuthia kiugo uraria ukiugaga Jesu ni mwathani na ndukanae kwinyarara andu aria mekaga first aid matihuthagia na matinyararaga na andu aria marutaga wira mathibitari-ini ni mugwitikania nani
kaingĩ na kaingĩ mũndũ onete accident kana gathĩna o gothe nĩũragio mũmũhete first aid ĩrĩkũ ĩhĩ nĩtwamũhe paracetamol tweka ũndũ mũna mwathani arogocwo ndagĩtarĩ nake agakĩoerera hau nĩtwanyitanĩra nĩ kũrĩ na first aid ya kĩroho ĩkwerekerio moko-inĩ maitũ ĩkwerekerio moko-inĩ maitũ na tareke ngwĩre first aid ĩrĩa ũgĩka mũndũ ya kĩroho no ĩtũme mũndũ ũcio akona Ngai na no ĩtũme onawe ũkona Ngai no ũgatonya thamaki-inĩ wa Ngai na kiugo nĩkiugĩte ndũkahĩtithie mũndũ njĩra ona haha mĩkĩre-inĩ ya first aid ndũkahĩtithie mũndũ njĩra mwathani arogocwo Ngai torotũteithia na ndũkana take advantage ya mũndũ o wothe wĩ thĩna-inĩ Ngai nĩarĩtũteithagia tũkamenya arĩa mena rũri rwitũ marabatara ũteithio wa narua tondũ kũrĩ na mangĩũka meyohithanĩtie na ũthamaki wa nduma makĩenda ũteithio makĩenda gũthatia maũndũ maku nĩkĩo ndaria ũhoro wa rũri Bwana asifiwe sana nĩtwarĩtie ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na Ngai akandeithia na agagũteithia ngataũkwo na ũgataũkwo na nĩtugĩte nĩtũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ twambĩrĩirie ũmũthĩ kĩroko na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe Bwana asifiwe sana ndũkoime nja ya ibuku rĩa Danieli githĩ tũtithomete kuma chapter 1 nginya chapter 12 mahoya-inĩ ndũkoime nja ya ibuku rĩa Danieli na ndiroiga atĩ ndũngĩthoma mabuku mangĩ aca githĩ Danieli ti ũgĩ ahoire githĩ Danieli ti ũtaũku ahoire akĩhota kũmenya ũrĩa mũthamaki arotete na akĩheo ũgĩ wa gũtaũra kĩroto kĩu githĩ ũndũ ũcio ndwarekereirio nĩ Ngai rĩrĩa mareire makĩhoyao Shadrach na Meshach na Abednego ndũkende gwetha thimũ ĩngĩ nditũ tondũ nĩtũrabatara ũgĩ nĩtũrabatara ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ tondũ tũngĩaga ũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ tũgũkorwo twĩ analog kĩroho-inĩ na tũbatiĩ gũkorwo twĩ mbere ndahũthĩra kiugo tondũ nĩkĩo tũhũthagĩra we wĩ digital we wĩ analog aciari nĩmeragwo nĩ ciana ciao we mami nĩwamenya wĩ analog nake bamwakaga ona ko ndĩ analog rĩ nĩ niĩ ngũciarĩte haleluya nĩtũrabatara gũkinya makinya maigana na mbere nĩ tondũ wa mbere wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ mũritũ na twaga ũgĩ wa roho mũtheru na twaga ũtaũku wa roho mũtheru na twage nginya no ũcaũku wa ngoro mbara iria ciĩkũrĩa mbere tũtiĩcitoria ariũ na arĩ ithe witũ tũtiĩtoria mbara icio na ũgĩ ũrĩa ũrabatarania rĩ kũrĩa ũmenye nĩ andũ mathomete mawatho nĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ we ũrabatarania ũthomere mawatho 10 ũhĩgĩrĩre roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩgetha ũhote gũtoria arĩa na nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ mbere itũ nĩtwanyitanĩra na ũgĩ nĩgetha ũrekererio na tũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ no nginya tũkorwo twĩimĩte kũrĩa na kũnyua no nginya tũkorwo twĩimĩte ikeno
na maundu maria makenagia mĩĩrĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Na ngetĩkia andũ aingĩ nĩ tũtaũkĩtwo arĩa twambanĩrĩirie nao wega ibuku rĩa Danieli 5:6 tũgathiĩ tũkarĩkia tũgacoka ningĩ tũgacokana ĩmwe tũgoka tũthomete nginya rĩu haha tũkinyĩte. Gũtirĩ hinya ũngĩ tũrabatara na gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ tũrabatara. Tũrabatara ũũgĩ wa Ngai wa matu-inĩ. Ũrĩa Danieli oigire nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia hitho iria hithe, ũguũragia maũndũ mothe mahithe, nĩgetha ũhote gũkĩrũkana nago a Babylon na aragũri na Kalidei na athomia a mohoro a njata. Twerwo nĩ athomia kĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Arathia mohoro nigetha ũmakĩre rĩ, ũrabatara gũthiĩ mahoya-inĩ. Ũrabatara gũkorwo wĩ diet-inĩ ya mboga theri. Ndũkarĩe wĩhũnĩrĩrie, ndũkanyue wĩhũnĩrĩrie. Indo iria ciĩ cama na indo iria cigũkenagia na indo iria ikenagia mwĩrĩ ũcio rĩ, amba ũciume mwĩrĩ ũcio indo icio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngũgĩciria nĩ tũranyita na nĩ tũrataũkwo. Na ndinoiga andũ mehinga nyama na mehinga thambutha matikarĩa. Na ndinoiga wĩhinge 100%. No roho wa Ngai nĩ agũteithie. Na fasting rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ringanaga na mũrigo ũrĩa we ũgũkuithio nĩ Ngai. Na ruo rũrĩa wĩ naruo rwa mũtharaba. Na ndakwĩrire fasting ya andũ aingĩ ndũngĩkĩra restriction. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkuithia maũndũ maritũ. Na andũ mangĩtũma rũgendo rũritũhe. No rĩu ũmĩikĩtie ũguo andũ mena freedom. Saitani ndangĩona handũ ha gũkũnyitĩra. Na nĩ kũrĩ andũ ete na andũ athure mamenyaga nĩ prayer fasting, nĩ prayer fasting. Okay, na ũhoro ũcio ũgakinya ha? Ũgakinya hau. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na no nyende atĩrĩrĩ, ũnjĩre tũkinyĩtie Danieli 4 kamũra-inĩ ga kaigana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ ngwĩciria Ngai nĩ egũtwĩhokera kũrĩkia ũmũthĩ tondũ ti raini nyingĩ itigarĩte. Ũcoke nĩ ngũkũhe homework ũkĩnjĩra nĩ Danieli cigana. Nĩ ngũkũhe homework ũhumbũrĩrie ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Sefania. Sefania 1. Na tondũ nĩho tũgũcoka. Na twarĩkia Sefania, Ngai witũ angĩtwĩhokera ibuku rĩa Sekaria no tũrĩthome na Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria. Ũũgĩ ũrĩa ũkuĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli rĩ, nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ũmenyo ũrĩa wĩna ibuku rĩa Danieli rĩ, nĩ wa mahinda maithirĩro. Mwathani arogocwo. Ũtaũku ũrĩa wĩna Danieli rĩ, nĩ wa gũtaũkwo nĩ ũrĩa mũthamaki angĩciria kana ũrĩa angĩenda kana ũrĩa arotete. Nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime. Nĩ humbũrĩrie ibuku rĩa Sefania 1
nigetha tuthie na mbere. Na nindirakena ni Ngai tondu andu ni maiguite na andu ni manyitite, na tigo uguo to kunyita tu, kunyita na kurumia, ni kunyita na kurumia, na andu ni mehokekete maundu-ini maingi. Ino yo na kwendithia matu maku kuigua kiugo kia Ngai ni gwathikira uge wa Ngai, tondu matu macio maku matibatie kuigua maundu ma guthira, mabatie kuigua o mugambo wa Ngai uria Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Uguo ni ihinda ria Ngai. Kigeranio gitu ri ki haha mahoya-ini. Riria twathoma ri, ithuĩ na ciana tũcigĩkaga kĩgerio. No rĩu kĩgeranio gitu kĩnene kĩ haha mahoya-ini. Na rĩrĩa ndĩrakoretwo ngĩririkana ũndũ ũyũ, Ngai nĩ arandeithagia. Andũ nĩ maiguĩte. Ũguo nĩ ndĩronaga namba nene rĩ, ĩ serious mũno. Na andũ makeheria itherũ. 10:82. Ni kweli. Ngai akũrathime Samuel. 10:82. Andũ nĩ maiguĩte na andũ nĩ manyitĩte ũhoro. Na safani ũmenye ndĩkoragwo ĩ nene. No ndĩrenda ũingĩre chapter 2. Tũgũthoma kamũra-inĩ kau tu nigetha twarĩkia Danieli tumenye tũkwambĩrĩria Sefani. No nĩndaingĩra kamũra-inĩ ga chapter 2 nigetha ngwĩre ũrĩa ndĩrenda. Ngwĩciria nĩ twakinya hau. Sefania 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na ndĩkoine nĩ kona chapter 3 kwa ndirahitia ya. No rĩu tũthome kamũra-inĩ gaka ka mbere na ga kerĩ hihi na ga gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩcokanĩrĩriei hamwe ĩni kimũnganei kĩũngano-inĩ inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei hamwe, kimũnganei kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Bwana asifiwe sana. Nikio tũrecokanĩrĩria tondu Sefania nĩ aratũgũthũkĩra haha. Kĩũngano gitu reke gĩkorwo nĩ ũngano wa andũ arĩa amũre. Mahoya maitũ reke makorwo nĩ mahoya ma andũ arĩa athingu, andũ aigua Ngai. Twerana nĩ gũthiĩ. Tondu waki wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondu mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora.
Teke turikie na kamuraini ga gatatu na ngwiciria ni wataũkwo gitumi kiria kiratuma tukorwo twi mahoya-ini na ni tugukorwo ona tukiuga turikiririe hihi Ngai atwihokera ri ni tugukorwo twarikia ibuku rĩrĩa Sefania. Tathikiriria kamuraini ga gatatu Sefania 2:3. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwekaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma cira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. No igua nĩ gwĩcarĩria haha ti gũcarĩrio. Gwĩciria hau nĩ wanyita mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wanyita na nĩ wataũkwo. Na wakorwo nĩ wanyita uge imeni. Tareke tuthome kamuraini ga kana nĩ tondũ mbara ĩyo nĩyo ĩkuo ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Ĩndĩ Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri, narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Asidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici, narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ wagĩa na ũtaũku wa gĩtũmi kĩa mahoya, nĩ gwĩcokanĩrĩria, nĩ kwĩnyitithania. Bwana asifiwe sana. Tũrerwo twĩcokanĩrĩrie o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ ituĩro nĩ gũtuo rĩratuo ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ itue na nĩ ũgwati. Ũguo nĩ twĩcokanĩrĩrie narua twĩhĩke kwĩhĩka. Bwana asifiwe sana. Wĩcokanĩrĩriei hamwe eni kĩmũnganei kĩũngano, inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Nĩ mũngũ ũrĩa ũmbũragwo ũguo, nĩ kwĩhĩka mũthenya ũcio wĩhĩkĩte. Ũkĩte onoroka speed ĩtaramenyeka nĩ ya mũthenya ĩyo ndĩngĩthimĩka. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Tareke tuthome kamuraini ga gatatũ tũkinyie hau, tondũ kwendaga gũthiĩ mũno. Mathaa nĩ makinyire. Nĩ kiugo gĩkĩ kĩagĩraga rĩngĩ ũkaigua ũrendo, no rĩu God shall rie hau rĩ tũtingĩhĩtũkia ithaa. Reke tũheo rwĩmbo tũthome kamuraini ga kana, tondũ nĩ Jehova tũracaria. Rwĩmbo njenga. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie
rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. No tũrathiĩ tũkĩmenyagĩra tondũ no tũrathiĩ tũkĩ-upgrade-aga kahora kahora, na no tũgũthiĩ tũmenyete maũndũ maingĩ tũtimerutĩirio haha nawe. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Sefania 2. Nĩgetha rĩrĩ ndũgatindie ũkĩũria atĩrĩrĩ, prayer fasting nĩ yake ya thikũ 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ. Tũgũcaria Jehova atĩ ũngĩ ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩmathia Ngai nayo tiga tũrĩire mahoya-inĩ? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩmathia
uthio wa Ngai nayo na ndiye kana uri wamenya hindi ya mahoya andu nimakorwo na siasa ukugite thaa cigana twambĩrĩrie thaa cigana we ugukinya thaa cigana Bwana asifiwe sana. Hindi ya mahoya na hindi ya kiugo kia Ngai na hindi ya kuruta maundu macio matatu ni marituhagira andu muno. Na ni ugwati munene. Ni ubati ni kwimenya na witaũkwo. Ati cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ. O inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma cira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri. Hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Uguo tũngĩcarĩria Jehova ihinda rĩrĩ kwaya gũkorwo mũthenya wa ũru, mũthenya wa marakara ma Jehova macio mei mũno, marakara mahiũ, Ngai ahota gũgatũhitha nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa thikũ icio 8. Rĩrĩa Ngai ekũministagĩra na kiugo gĩkĩ nĩ ngũkenaga mũno ngĩgĩthoma na ngĩgĩciria meciria-inĩ maku. Uguo Ngai ndarĩ ũndũ akoragwo atũhithĩte na Ngai ndarĩ ũndũ akoragwo atatwarĩirie. Nĩ ihinda Ngai arekereirie rĩa tũmũcarie ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na nĩ wona ni andũ arĩa horeria gũkorwo ndũrĩ mũhoreri ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Andũ arĩa horeri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mathiai Ngai. Waya gũkahithwo mũthenya wa marakara ma Jehova makinyĩrĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ati cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ. Ta njĩra ũgĩtaranĩrio hau na andũ arĩa ahoreri ihinda rĩrĩ rĩa kũmathia Jehova. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ ũhoro wĩ gĩkeno atĩa? Angĩkorwo nginya Biblia nĩ ĩrakũhe thiri, we mathia Jehova ndagĩka-inĩ ĩno ĩ, caria Jehova ndagĩka-inĩ ĩno ĩ, wahota gũkahithwo. Wahota gũkahithwo mũthenya ũrĩa wa ũru. Na tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũrũgamaga nakĩo, ithuĩ tũrahoya Ngai ũgatũhitha mũthenya ũcio wa ũru. Ũgatũhitha hĩndĩ ĩyo ya mathĩna. Ũgatũhitha hĩndĩ ĩyo ya ũgwati. Nawe ndũgakorwo na ũhinga, ndũgakorwo na rũmena, tondũ ũhinga nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mahingĩrĩrio. Ũhinga nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mage kũhithwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩno ya marakara. Tũgũtigwo hau na taitũ citũ nĩ tondũ wa ũhinga. Tũgũtigwo hau na position citũ nĩ tondũ wa ũhinga. Nĩ tondũ wa rũmena na kũira na kũnyarara na kũhũthia. Andũ matihonokete icio biũ. We angĩkorwo kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra caria Jehova, cariai Jehova, rekei tũmũcarie. Na ngũhope nĩ wanyita tondũ ndikwenda kwaria mũno ũhoro ibuku rĩtwo nĩ tũrĩbangĩire. Nĩrĩo tũgũcoka tuuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. No ngwenda kũheana theme ya mahoya maya tondũ andũ nĩ morĩtie ciũĩ atĩ nĩkĩ tũrahoera. Kariũ ũrĩ ũnjĩririe nĩkĩ mũthamaki arekire? Tũrahoera Nebukadnezaru. Ũkarigwo atĩ ndoi nĩ akuire. Nĩ thekete mũno nĩ ira ndĩroririo ngiuma haha. Nĩ ira hwaĩ-inĩ, nĩ ira rũcinĩ kana nĩ mũthĩ rũcinĩ kana nĩ ira hwaĩ-inĩ message. Tarĩu ĩkandũ manyitagĩra kũ? Tũrahoya tũtigatũmwo gĩthaka. Hau nĩ tũkwendwo tũmenye nginya ũkarigwo andũ aya tũkoragwo nao kana nĩ ageni. Na nĩ ũndũ ũngĩkũrigithia ũrigwo kana nĩ ũraigua wega o nawe. Kana tũrahoera harĩ ũnjũririe kana tũrahoera Nebukadnezaru. Ona nyambaga kweheria thimũ theke onani. Halo, atĩ woiga atĩa? Tũrahoera Nebukadnezaru. Tũtigatuo ndegwa. Ũkona rĩu nĩ kĩnyũrũriĩ kana hihi ndiũĩ.
no gakira Ngai tondu we wira waku ni urutire ri ndwikua ngoro ni andu aya ugakimwira ii kahora icokie ihoreru tutirahoera Nebukadnezar ndui kanitha gwitu ni tuhoyagira akuo riu ngugiciragia mwira okay ariu na ri ithe witu wira uyu reke ngwire no uguthekie wiki ona uma ona ukurakarite okene tu ni andu aya Ngai maundu maria ni rucini ngajuririo message iyo ni ngumirora na matutirahoera Nebukadnezar ndari gwatirire ini ucio ni mwana wa class 8 kana mundu mugima ndamuria ati no koragirwo mwana uriku ajira nie ri nie njigite wira haha River Road ndaigo mundu rahota gukiiga wira River Road ri ngumakite matondu ni ndingienda kuhoera Nebukadnezar no andeithia ni wacokia kiuria giakwa ndu haiya kai kiuma kiuria ndari nondu tutingi muhoera tamaka mundu urabanga gucina andu a Ngai tondu ranyita atiriri Nebukadnezar ri haha Isiraeli tha ici ithuĩ ndangĩtũcina ndarigwo atĩrĩ mwathani ũũ nĩ atĩa no nĩ wega gũkoragwo na ũũgĩ na anja cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ tondũ hau nĩho tũkoragwo nĩ ndaigua nĩ tũrambĩrĩria mahoya Theophilus ngwenda wĩre andũ woro-inĩ atĩ maririkane mũirĩtu wakwa wĩhoroka kũracĩrio Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩ mahĩtanagia ndamũria mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ tuimire level-inĩ ĩyo thaa ici tutire hau hĩndĩ yakinya ya kũhoera mĩciĩ nĩ tũgũgwĩta nĩ ndacĩbu thimũ yaku na ndĩ mĩcĩbire kũhoera mũirĩtu wake ũraracĩrio ũguo nĩguo ndĩmĩtire tondũ rĩu rĩ ũngĩgĩka atĩ ũngĩ no wega no hĩndĩ ĩyo yakinya rĩu tũgagĩkorwo tũrĩkĩtie kũracĩrio. Mwathani arogocwo ndoiga hiya mwĩna wĩra niĩ ona ndinona niĩ ndĩ na wĩra nyone nĩ inyuĩ mwĩna wĩra ndĩmũiguĩrĩire tha tondũ ũngĩkaũrio kĩũria ta kĩu nĩ mũndũ rĩ Milka Gĩtaũ rĩ Helen Mucene rĩ ũngĩamba gũcokia atĩa kana ũngĩamba kũmathekerera ta God's child na Dorcas Gĩtaũ na koiga sawa tutigũkĩmũhoera ũcio ithuĩ tũkũhoya ũrĩa ũgũtwĩra rĩu no igua nake ũcio ekũhoya ũrĩa ngũmwĩra ũgakĩona nĩma no nginya mũgaidi wega. Mwathani arogocwo na maũndũ maya nĩ matũmaga rĩngĩ ngene mũno niĩ gũtirĩ ũndũ nyonaga ũkamba kũnjũraga ngoro na no nginya onawe Ngai akũhe ngoro njarie ũakomodĩti maũndũ mo ũũgĩ wothe nonsense ciothe cikorwo ngoro-inĩ yaku ũkamũkĩra. Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wega kũgĩaga na ngoro njega ya kũ-accommodate andũ a mĩthemba yothe. Tũthome kamũnini ga gatatũ tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ ũndũ wa mathaa. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 4 kamũra-inĩ ka 33 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Na thaa oro ũyũ
ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinezaru agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkaraiha ĩkahana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikaraiha ikĩhana o ta nyoni cia rĩera-inĩ. Githĩ tũtiragĩthomire na tũratarĩrio ndiũ nĩ ndũ, tũratarĩrio njoya nĩ ndũ, na tũrakĩmenya ndwara, na tũroiga ciake itiagĩkagwo pedicure, na arĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nebukadinezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ũguo mahinda macio mathira, mahinda 7 marĩa Nebukadinezaru arindũrirwo agĩikio thĩinĩ wa gĩthaka, akĩrindũrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, akĩrindũrwo gĩtĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, akĩerekerio gĩthaka-inĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ matukũ macio mathira, we Nebukadinezaru, niĩ Nebukadinezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ. Na roiga atĩrĩrĩ, meciria make nĩ mamumĩte, nĩorĩtwo nĩ meciria make ariũ na ithe witũ. Nĩkĩo roiga meciria makwa makĩnjokerera niĩ Nebukadinezaru. Na manjokerera nĩ ihinda rĩa kwĩrira, ngĩtira maitho makwa na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Mwathani arogocwo. Haha nĩho ndĩrenda tũnyite. Mũthamaki agĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, agĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru. Na itĩka kũgoca ũyũ wĩ igũrũ mũno-rĩ, maandĩko maroiga ngĩkĩmũkumia, ngĩkĩrĩra, Bwana asifiwe sana, ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ona no wĩtĩkio nĩ Nebukadinezaru ũraria ciugo ici. Nĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ nĩ mahonoka, ũgakararia. Ng'ania arahonoka. Mũhuko wa gold, kana tũwĩte na gĩthũngũ golden bag. Kana tũwĩte na gĩthweri no wĩtirwo atĩa? Okay, sawa. Ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene. Mwathani arogocwo. Gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, atĩ naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mahonokaga bũrũri ũkamaka, thĩ ĩkamaka. Nĩ ataũkwo nĩ Ngai mwĩhokeku. Ona kwanyu mũciĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩhonoka ũmake, ona bũrũri-inĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩruta ũira ũige nĩ arahonokirio make. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na hinya wa Ngai
urogia iguru ri uhonokio witu tutikae kugaruruka ta muthamaki uyu tutikae gucenjia mikire itu ya maundu tutikae kugwa tugiukiraga tutikae gutua thakame ya Jesu munanda iri rikagwo o Friday munanda uri rikagio ndivu iri rikagio ng'ombe o Friday Ngai witũ no tũteithia na Ngai witũ no tũhotanĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga nĩ ahonoka andũ mambe mamake moiga na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ makĩheo mĩeri makaheo mathaa nĩ kũringana na level ĩrĩa ũrakinyanĩtie na waganu wa bũrũri nĩ kũringana na waganu ũrĩa ũrakinyanĩtie naguo level-inĩ ya matũũra mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũhotanĩra na tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa gũcaria ũguo Zefania 2:3 yatwĩra rekei tũingĩre mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ twahota gũkahithwo mũthenya wa ũru nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia na nĩ nyendete ibuku rĩa Zefania mũno ũngĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkiuga twahota gũkahithwo angĩkorwo nĩ tũramathia Jehova ihinda rĩrĩ nĩ tũkahithwo confirmation nĩ atĩ nĩ tũkũhithwo twaikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai twehera ũhinga-inĩ twehera roho-inĩ wa rũmena roho-inĩ wa kũira na kũnyarara Bwana asifiwe sana roho-inĩ wa kũira kũnyarara kũhũthia twehere thĩinĩ waguo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana atĩ mũthamaki nĩ ambia kũruta ũira atĩ ũthamaki wake ũkinyagira njiarwa na njiarwa nĩguo Nebukadnezaru aroiga ũthamaki wake ũkinyagira njiarwa na njiarwa na tũkĩingĩra mahoya-inĩ maya ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ ngwĩrire rũcinĩ ũngĩteithio nĩ Ngai ũngĩteithio nĩ Ngai nĩ ũkũbatara kũgĩa na kũhanda na to nginya ikia mbegũ ciaku maĩ-inĩ cihande mĩgũnda-inĩ kũrĩ na hinya Ngai ekũrekereria wa magegania mũno na ũndũ ũcio nĩ ndaigua ndĩgũcokerio rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ very quick andũ mathĩkaga mũno na ũndũ ũcio ndwĩrekererio rĩngĩ gĩtiribu gĩkĩ gĩothe gĩa thikũ 8 njitayarishe no kĩambĩrĩria kĩũndũ nĩ kĩrĩ bata Bwana asifiwe sana mũthamaki ũyũ nĩ aruta ũira na nĩ oiga maitho make nĩ monete Ngai ũyũ wa igũrũ na aruta ũira oiga gwathana kwa Ngai ũyũ nĩ gwa tene na tene Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana gwathana gwake nĩ gwa tene na tene nĩ mũthamaki Nebukadnezaru uririkane ona ndũngĩtĩkia rĩu nĩ ũira araruta ta mawĩra marĩa twanaruta mohinga makanitha-inĩ mawĩra marĩa twanaruta mohinga rĩrĩa tũrahoya kura na rĩrĩa tũrenda itĩ cia chairman wa mũnanda kũu icagi-inĩ na mũthee wa mũtaa no ngoro-inĩ nĩ ũmenyaga wona ũthamaki wagacĩra no ngoima wega-inĩ wa Ngai rĩrĩa mũndũ ena thĩna nyihaga aturagia maru maita merĩ mũthenya kana matatũ
ngoro yaku niyo yambaga gwitikira. Ngai aroraga motive uria wi thiini wa ngoro yaku. Kuhanda riu na kuhanda thutha, Ngai aroraga ngoro yaku. Hindi ciothe uheani, Ngai aroraga motive uria wi thiini wa ngoro yaku. Niguo nindetikira undu ucio. Gwitikira tu uri kigongona-ini kia Ngai, ona wage kuhanda, riria ukuhanda no ikumera. Ngai aroraga ngoro thiini. Nĩ twambĩrĩria prayer and fasting, nĩ twerwo tuhande, nĩ ndetikira. No ndiri kindu ndagĩka-inĩ ĩno, ndiri mũregi, igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩkaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Ona tũngĩ break fasting, Bwana asifiwe sana. Mwathani, tukĩrĩkia kĩrĩma gĩkĩ Mwathani, nĩ ndahandire ngĩambĩrĩria, kana ndiahandire, ona rĩu ngĩrĩkia ndinakorwo ndeithĩkĩte. Ndinakorwo ndeithĩkĩte Mwathani. No ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie. Wandathima, githĩ ti kĩu kwĩna Jakubu oigire ũngĩkandathima, njoke nyũmba ya baba ndĩna thayũ. Yes, nĩngeka ona nona. Ũguo nĩguo Ngai ũcio tũratungata, nowe watungatagwo nĩ andũ arĩa ake atene. Ngoro no ririkane Jakubu kũndũ kũingĩ ririkanagio nĩ Ngai. We Jakubu, hana nĩ woigĩte nĩ ũkũhanda kĩgongona, ririkana harĩa Betheli. Nĩkĩo wona tũkĩririkanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ndatuĩkaga Ngai nĩ tondũ wa mbeca, ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ Ngai ngoro-inĩ yaku, na ngoro yaku nĩ yende, na ĩkorwo na motive njega. Tondũ andũ aingĩ no makorwo na mbeca no mage kĩrathimo, tondũ mararuta na motive njũru. Mwathani arogocwo. Kaba wĩ ũtarĩ, wambe ũthomithio na ũnyite na ũmenye, na wĩ ũtaũkagwo, gũkĩra ũrute ũrumwo. Tondũ ona Anania ti kũruta atarutĩte, nĩ arutĩte, no akuire. No akuire. Mbeũ ya wĩtĩkio ĩ thĩinĩ waku. Guoko gwa gũtambũrũka nĩ maku. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na ihinda rĩrĩa mwene gwĩkĩra indo moko-inĩ maku egwĩkĩra, tondũ ndũngĩkĩiya, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũtungata ũkoragwo wĩ mũhithe mũno na wĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 35. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini. Nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Ndĩrakwĩra mũgambo ũcio tiga gũthaka naguo wĩ wa mũthamaki, atĩ andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ tatiga njokere gĩkũyũ gĩkĩ. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini. Nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Andũ monaga Ngai ũyũ ta atarĩ bata. Andũ monaga Ngai ũyũ ta atarĩ hinya. Andũ monaga Ngai ũyũ ta atarĩ kĩene. Nĩguo Nebukadnezar arageria gũtarĩria. Monaga ta matarĩ bata ona hanini. Andũ a Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ ekaga o ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Nĩkĩo ngũririe tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, watinda ũgĩka atĩa. Ngai witũ ndoragio.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ ndoragio nĩ mũndũ ũreka atĩa, we Ngai ũreka atĩa hau, ndangĩũrika kĩũria kĩu. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 36 na atĩrĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera. Akiumbũra, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra, ngĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa. Nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Naguo ũnene wakwa-rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria. Nĩ wega gũkorwo wĩ training ya Ngai. Ndĩraririkana kana nĩ ũmũthĩ kana nĩ ũira ngwĩraga mũndũ nĩ kũrĩ mawerũ matatũ. Nĩ kũrĩ werũ wa kwĩingĩria, nĩ kũrĩ werũ wa kũingĩrio nĩ Saitani wĩ kĩgeranio-inĩ, na nĩ kũrĩ werũ wa kũingĩrio nĩ Ngai agũtũreini. Werũ ũyũ wa Nebukadnezaru nĩgetha tũreinwo nĩ Ngai warĩ wake kwĩingĩria, tondũ nĩ arĩ na hinya wa kuga andũ aya matigacinwo, gũtuĩke nĩ arĩrĩirie andũ a Ngai. Ngai hihi nĩ angĩarũgama nake ihinda rĩrĩ rĩa gũtuo nyamũ amũhithe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Harĩa harangenia-rĩ, ta thikĩrĩria wega kamũraini ga 36, nĩ ũira wĩna ruo na ũira wĩna kĩeha. Haya, na rĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra. Agĩtiga rĩu kũhoyaga andũ kĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, naguo ũnene wakwa-rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria. Kamũraini ga 37, na rĩu niĩ Nebukadnezaru nĩ gũkumia mũthamaki wa igũrũ, nĩ amenya kũrĩ mũthamaki ũngĩ, ngamũtũgĩria na ngamwĩkĩrĩra, tondũ mawĩra make mothe nĩ mama, namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Arĩa othe mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ athũire mwĩgatho. Ngai witũ nĩ athũire mwĩonanio. Ngai witũ ndendete kwenyũrĩrwo ngoro ĩno. Bwana asifiwe sana. Atĩ namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ ihinda nĩ rĩakinya mũthamaki nĩ etaũkwo na nĩ emenya. Ihinda nĩ rĩakinya nĩ atambũra ũthamaki wa Ngai, na hau nĩho hegũkinya athamaki matambũre ũthamaki wa Ngai, makĩendaga na matekwenda. Aya meitaga ma big fish nĩ megũtambũra ũthamaki wa Ngai witũ, makĩendaga na matekwenda. Na Ngai enda kũmanyihia marute mwĩtĩo-inĩ ũcio nĩ ekũmanyihia, tondũ nĩ Ngai na ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Nĩ Ngai na ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrona andũ maroiga namba icio citũ cia thimũ njenga kũratuĩka itironeka wega.
ugo ni guciikira wega ndona maratuma message Ngai witu anenehagia uria kwenda na akahota kunyihia uria kwenda. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega gutaukwo ni kiugo kia Ngai na kwenda Ngai ariu na arithe witu. Na ni kaba winyihirie Ngai gukira unyihio ni Ngai tondu no urigurara. No ungitaukwo na wimenye utengere kigongona-ini winyihirie Ngai, undu ucio ni ukenagia ithe witu. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotugira muno. Twi mahoya-ini ni gwenda utaukwo ni Ngai na winyihirie Ngai, na ni utaukirwo ni uhoro wa gucaria Jehova nigetha tuhithe mauru-ini maria mari thino. Mauru-ini maria mari thino Ngai witu atuhithe ariu na arithe witu. Ngai witu atuhithe tutikae kuonekana tondu thino ni rabatara uge wi iguru muno wa Roho Mutheru. Na ni ui nginya hau ukinyite ri wina uira wa kuga ni uhithitwo ni Ngai. Ureciria ni andu igana marakaya, ureciria ni andu igana mena ruo ariu na arithe witu, githe ti kuhithwo ni Ngai. Uthikite andu igana nginya hau agiri ona makirwaririo ciana ciao makionagira na Ngai akamahonia. Angi makirwariria atumia ao makionagira na Ngai akamahonia. Angi makirwariria thuri ao makahona na Ngai akamahonia makionagira. Akiri kuhithwo hithitwo ni Ngai hamwe na mucie waku. Ngai witoro tuiguirira tha. Ndwagite undu o umwe tu ungituma winyihirie Ngai uyu, no gituma ugoce ritwa ria Ngai witu, Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo muno. Nitwarikia ibuku ria Danieli riothe. Tajira unyitite atia uhoro wa ibuku riu, utaukitwo atia ni uhoro uyu. Riu ni irona kawega njenga namba icio ona ni ndiraciona wega ndi haha, no gugiciria ni gugithomeka. Ni kuri maroiga namba itironeka. Uthinjiri ni uri hinya waguo, utungata ni uri hinya waguo, na wihokeku ni uri hinya waguo. Ta wihokeke mahoya-ini maya, tonekana ho mathaa maingi, tonekana ho mahinda maingi, tonekana muru na mwaru wa ithe witu. Moko macio maku he kindu mekwamukira. Rurimi ruu rwaku uigua atari wi ruritu, ta rutangihota kuga rurumaniriirie Jesu ni mwathani, Jesu ni mwathani. Nirukuga kwina maundu Ngai ekuhuthia mwikira-ini waku wa maundu. Kwina maundu Ngai ekuhuthia muonere-ini waku wa maundu. Kwina maundu Ngai ekuhuthia mutaukira-ini waku wa maundu. Amen. Na ni new beginning. Kiambiriria kieru. No ririkane uria tukite nginya haria tukinyite umuthi. Na twaingira thiini wa ibuku ria Sefania, haha hakuhithwo ni ngakuhe thiri igiri cia kuhota kwihitha nigetha uhithwo. Ngai toro tuteithia. Ngai ni ahithaga andu ake
Githiri gwire akira mundu gwitwo Elijah akigutha githuri nie no nie ndigarite guku guothe munabii wa Ngai no nie na riu nie maretha morage atarite kwa kamenya andu Ngai ni aigana ndukanaire mundu ucio mwinake woro-ini no akorwo wena kiheo kiega muno etereirwo agimare ega kabu-ini ta Musa etereirwo nyweri ya agimare arorwo ni mwaro wa muthamaki acoke agaruruke uthamaki ucio no nyite wega muno Musa arereirwo kwa Firauni na nowe wagarurukire kikuracho kiguo ni mwako watu wakuwa wanakosea uguo ari na thiri ciothe cia uthamaki ucio onawe ukire na thiri cia bururi-ini uri ndikanira nyito ria ndiroiga ukire na thiri cia bururi ucio ni itakioi tariu ngijira njuke kwa nyumurire ingioka kwambiriria ku no twaritwo ku ta Yusufu kana ta Musa na this time loud Ngai hari uri arakwihokera witikie na wiganire uguo hari uri iguru rirakwihokera Musa nyire iria ria muci ucio akiria matumbe ma muci ucio akiria gakima ka mutu wa githei ka muci ucio akigia na hinya kou no kwethiria kimera rekereria andu Ngai mathie magatungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Yusufu uguo ikothoma rugano rwa Musa na Yusufu ugataukwo atia mundu na mwari wa ithe witu ndungiona tongikorwo wi Yusufu ndungiona tongikorwo wi Musa ndungiona tongikorwo wi kindu kuri uthamaki-ini wa Ngai ta makawi kindu kuri tiga kwira wi mundu kuri nduri tuho we ona ngikorwo itura riu ni rirakunyururia ona korwo bururi ucio ni urakunyururia na ni urakunyarara we wi kindu kuri. Bwana asifiwe sana. Nduri kindu tuho na nduri uguo moigaga wewe mutekanu uthamaki-ini wa Ngai na matirata ukona matiramenya nginya itura ni wigwateire matirata ukona matiramenya ati nginya kigongona ni wiyohithanitie nakio kigongona kia Ngai mutura muoyo kigongona giteguthira na gitigathira na kiageria kwenjerwo muri wa itimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari aithe witu uthingu ni ukuonekana tondu we niwe gituge kiria Ngai athurite gia gucuria tawa wake nigetha warire andu othe. Uguo ni ihinda ria kwiyamura ni ihinda ria kwihotha ni ihinda ria kwineana moko-ini ma Ngai tucarie Ngai ariu na ari ithe witu tumathie Ngai ihinda riri Ngai ahota gugatuhitha muthenya wa uru wa kinya Ngai ahota gugatuhitha Ngai witu ni egutwihokera maundu manene ndukanae kwira kana winyarare umenwo wimene we ona kiugo kiuga enda mundu ungi ta uria wiyendete uguo ikirikano ni kirikitie gukuhe light ya kwiyenda mwathani arogocwo no ungimenwo wimene ni ugwati munene ni ndungiuka hako njira Esther Karanja mwena Kimaniani na John Kahege mutingi njira ni nguruta mwigue miuru na ndungithukia. Bwana asifiwe sana. Ona ndugetikira kuirwo kana kunyararwo ugikwirirwo mutharafa-ini kwa taramenya Jesu muru wa Ngai niwe akwiriire mutharafa-ini ni akiri ni akwiriire muru wa Ngai. Baba ni muthamaki na ni mutongu gukira thi ino yothe. Bwana asifiwe sana. Na nie ndi mwana wake uguo ndi mugai uthamaki-ini wa Ngai
na ndingĩenyenyio nĩ mũndũ. Eheria guoya thĩinĩ waku. Eheria guoya thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Reke twambe tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na nĩngũcoka tũhoe na andũ arĩa othe mahandĩte mbegũ ciao mũthenya wa ũmũthĩ, marutĩte indo ciao mũthenya wa ũmũthĩ, marutĩte sacrifice, tũhoe tondũ nĩ tũkũrĩte nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo. Imana duga usiotwetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manitio jae no mumeui no ngaya kwowe ndakikaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
ngwiciria riu no murathi mukinyitaga rwimbo ru gicunji kiho kina gitaririo ndia murire ngumutariria kahora ugathi ukanyita umuthi Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ithe witu na mwike wega. Na indo iria muraruta na iria murutaga kigongona-ini na no ndirerwo bado namba citu itironeka wega ndiramenya njenga niki ugwika atia na namba icio. Namba ciakwa ni 0722 47544 0722 47544 0720 443464 na nituli na ya Levered 0721 237982. Oho mwana uyu ngine tuli na paybill number 41981 na nitukenaga muno andu aria mari thiini wa bururi wa Kenya aria mahotaga kuhuthira paybill number na irehage Theophilus Church. Paybill number ni 41981. Watwarana nayo wakinya handu haria egwitia account no wandike tithe, wandike sacrifice, wandike offering o kirio kwenda kwandika. Yetia account ti account itu iroria ni kiria we urenda kuruta, account niwe kiria urenda kuruta. Uguo Ngai amurathimage muno muno na aria mari bururi-ini wa Kenya aria mahuthagira paybill number, aria mari mabururi ma nanja aria mahuthagira Sendwave, Western Union. Ngai amurathime na mwike wega. Ndirenda tuhoe na tukihoya ri itikira o hari uri kwinyihiria Ngai, itikira o hari uri kwihotha moko-ini ma Ngai. Nitwinyihie imbere ya Ngai witu mwitio wage ariu na ithe witu. Lekei mwitio wage kwihuriria muhu o ginya kiria turenda kiumire. Lekei twinyihirie Ngai. Na nikio waigua ibuku ria Sefania rikiaria naru ati twahota kuhithwo no ni twacaria ni twacaria Ngai. He mundu rajuria atiriri haha Bishop ndina kana ka wiki igiri na ndirenda kwihinga batie kuri atia tiga kwihinga na kana gaka ka wiki igiri mwore wa ithe witu. Na gwiciria no ngoretwo ngihoya nawe na kana kau to kwi hindi wanyandikiire message. Hello Bishop, I'm Wanja watching you from Loilo. Please niombe niko na nasikia niko na uoga mingi sana sijui ni ya nini. Kuota ukiwa kwa mazizi inamaanisha nini? Tiga kwihinga kuria na kunywa wina kana ka wiki igiri. Gego kionga ki ariu na ithe witu. Gego kinyua ki. Leke tutige gutesa kiumbe kiu kia Ngai. Ria wega hune Wanja no ukorwo Mahoya-ini tondu wiki igiri ni nyinyi muno. Wiki igiri ni nyinyi ariu na ithe witu. Na ni wega ni tondu wa kuria tondu ndurenda kwihia. Uguo Wanja tiga kumaka. Twi Mahoya-ini nawe na wihoke gongona-ini na kana kau ni gaitu. Na twarikia undumire ritwa ria kana kau. Kei tuhoe. Moko-ini maitu twina icunji tunyitite. Moko-ini maitu niturutite na nituhothete gicunji gia 10 na magongona ma mithemba yothe. Tondu twi rugendo tuguthie rwa thiku 8 na namba 8 ni kiambiriria kieru. Uguo turahotha kiambiriria kieru kigongona-ini. Turahotha tukiririria undu mweru kigongona-ini. Andu aria mari na aria matari ni aku. No tuya atiriri Ngai twi kiambiriria-ini kieru utungata-ini uyu. Andu no ukumakinyaniria na ni ukumahotanira
na nĩ ũgũtũma mehokeke na kũruta indo nyingĩ, tondũ moimagara na mahũndũka nĩ ũkũmarathima. Ngai tũrenda gũgũcaria na nĩ tũrenda gũkuona. Tũrenda roho wa ũũgĩ, roho wa ũtaũku na ũmenyo wa mahinda marĩa tũrĩ. Na toguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa Sefania 2:3 nĩ twataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda, nĩ twanyita ũrĩa ũrenda. Ngumo yaku Mwathani nĩ yatũkinyĩrĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, twĩ moko-inĩ maku. Kwĩna mbegũ twahanda na tũgũthiĩ na mbere kũhanda thikũ ici 8 ingĩgathira, na tondũ wĩ Ngai twĩrirĩirie gũgũtungatĩra, twĩrirĩirie kũgetha ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana aya othe maruta indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa, ona paybill namba-inĩ, ona thimũ-inĩ ya Reverend. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici, wĩgocithie nacio kũrĩ moko maya mothe megũtambũrũka na matambũrũka, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũtũria, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwenda. Na rĩrĩ ariũ na ithe witũ, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai egwĩkĩra moko-inĩ maitũ, na ndũgakue ngoro na ndũgathanganie. Bwana asifiwe sana. Ndũgathanganie, ndũgathanganie ona hanini. Na nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Tũheo rwĩmbo, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Na nĩ tũhandĩte, twĩharĩrĩirie kwĩra thĩ ĩno Jehova nĩ mwaki. Hallelujah. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ
kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno